nawe na ngataũkwo atĩ nĩ mũthenya mũritũ kana nĩ gũkoretwo rĩ ihinda rĩritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndĩ haha ndũgamĩte ũguo ngwĩciragia no njugire atĩ it is the past 1 month, no ngona nĩ kahinda ka mwaka ũhĩtũkĩte nĩ gũkoretwo na mahinda maritũ mũno makĩria, na nĩ tũronire maũndũ marĩa mareyumĩririe mũthenya wa ira rĩrĩa gũrakĩrĩ na maandamano mũno magũkorwo tũkĩririkana andũ arĩa mbeũ njĩthĩ mahurũkire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa gwakĩrĩ na maandamano ta maya 25th of June last year. No mĩrũrũngano ĩyo nĩ ciarĩte maũndũ menaruo thaa ici ahũri a biacara thĩinĩ wa CBD kana thĩinĩ wa Nairobi na kũndũ gũtiganĩte nĩ maratara hathara igũrũ rĩa hathara thutha wa biacara ciao gũkorwo igĩtharĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere. Na twĩ handũ haceke ta bũrũri, twĩ handũ tũgũbatara kwĩta kamũcemanio twĩcokere na twĩyũrie nĩha twatereire ikinya, nĩha tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Na to ta bũrũri wika, nĩ ta mũndũ kĩũmbe, ithuĩ ta andũ kĩũmbe, nĩ ta institutions, nĩ ta makanitha, nĩ ta mabamĩrĩ, ithuothe, tondũ bũrũri ũthondekagwo nĩ unit icio ciothe hihi ndakorwo ngĩkĩgweta. Na ikereka rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩnyitana na Pastor Laban Prince nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩtua gwĩcokera rĩ, iyo ta mũndũ kĩũmbe, ta bamĩrĩ, ta kanitha, ta bũrũri, tũngĩanjĩrĩria ha, na hihi are we too far gone? No ndigwĩciria, na mathaa matarĩ kũraihu ta ithaa rĩmwe rĩhĩtũku nĩ tuona minister wa ũgitĩri agĩkĩarĩria bũrũri na agĩkĩaddress maũndũ marĩa maragĩthire na mbere mũthenya wa ira. Nĩ maũndũ maingĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitana nake nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, twĩha na nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩgĩkorwo tũgĩgĩka ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Thursday. Wakwa nĩ gũkũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũtirithanie nawe, tucenjanie meciria nawe, na mũno makĩria tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No ũhote kwaranĩria na ithuĩ we wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no ũtũkinyĩre kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 21182, ona kũrĩa mwena wa WhatsApp no ũhote kũnyitanĩra na ithuĩ, na kũgerera kũrĩa mwena witũ wa Facebook nĩ tũkũnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthiĩ live. Na we wĩ nja wa itoka cia Kenya nawe no ũtũrore Facebook na ona kũrĩa mwena wa YouTube thĩinĩ wa page itũ ya Kameme TV Kenya, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe harĩa hothe ũrĩ. Ngagĩkũnyita ũgeni mũno makĩria, no mbere ndaya nĩ wega tũkĩaranĩria na mũgeni witũ tũkĩmenya gĩtariĩ atĩa. Na thaa ici nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria mwatigana na mũndũ na muonana rĩngĩ ũkamenya nĩ kĩama na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ tũraikara mahinda mataramenyeka ũrĩa matariĩ, no nĩ wega tũkĩmenya mũgeni witũ agĩtariĩ atĩa. Pastor Laban, ũhoro waku? Nĩguo ũhoro wakwa nĩ mwega mũno. Yes. Ndirĩ na ũru. Mwathani nĩ amenyereire. Nĩguo. Na kanjiga na thayũ. Na kũrehe wega. Na ndehe wega. Na ndakinya. Nĩguo. Nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhũmũke na eroreri. Nĩguo. Ĩni. Na ũgũtindia wega. Ndĩgũtindia wega mũno kuma rĩrĩa njarahũkire. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩ nyonete wega na ũtugi wake. Ĩni. Na kũrĩa uma nĩ kwega. Gwitũ Kiambu nĩ kwega. Actually Kiambu nĩ bũrũri mwega, tondũ ona maũndũ maya tũronaga matũra mangĩ na taũni ingĩ ma mĩrũngano kana gũthũkangia kwa indo, ithuĩ tũrarĩ o sawa na biacara no irathiaga wega na maũndũ mothe nĩ marabũrũaga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ Kiambu gwĩ thayũ. Na tũgacokeria Ngai ngatho, tondũ thayũ nĩ wa bata mũno makĩria, na kaingĩ tũtimenyaga bata wa thayũ ta rĩrĩa twawaga, rĩrĩa wagaga. Koguo we thank God. Nyambe ngũhe mweke ũyũ kũrĩ mwĩroreri, kũrĩ mũndũ ũkũrũmĩrĩire, kũrĩ mũndũ ũkũmenyaga nĩ ũgũkaga, kĩmageithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Okay. Mwĩroreri wakwa kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Laban Prince. Kanitha witũ ũkoragwo Kiambu Dubeli Christ Covenant Outreach Assembly. Nĩ niĩ mũhunjia kuo, na nĩ njũĩ acirika itũ nĩ maramenya ndĩ gũkũ, aciari ona arata aingĩ arĩa manũmagĩrĩra Facebook na arĩa manũmagĩrĩra TikTok na arĩa manũmagĩrĩra socials ciothe. Nĩ njũĩ nĩ maramenya ndĩ gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũigua ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkena tũrathimwo o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya maingĩ na inegene rĩingĩ na maithori ona ruo rũingĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ waruo. Gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atoĩ. Thĩinĩ wa Danieli 2:28
maandiko maiga kũu igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩikaraga kuo na nĩonaga maũndũ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ o hamwe nginya marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ na Ngai na nĩ aramenya maya mothe na akĩmenyaga no arĩmenya njĩra ĩrĩa tũkumĩrĩra ona na tũtuĩke a kũigua tũririkanĩtwo nĩ Ngai wega. Ĩni. Na he ũndũ wauga kwĩna so much, kwĩna inegene, so much noise ona ni last week tũraigaga maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere, no nginya ũikare ũgĩkachaga tondũ ũngĩikara ũguo ũtekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũkũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. And amid kana thĩinĩ wa maũndũ ma mothe rĩmwe mũndũ nĩ abataraga a chance ya kwĩyeherania from the noise but still no tũrenda gũkorwo tũrĩ part ya balance ĩkoragwo ĩha. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirĩ handũ hangĩ tũĩ, gũkũ nĩkuo twaciarirwo. Ũũ nĩguo bũrũri ũrĩa twakorire aciari aitũ mekuo na maandĩko maigaga thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa 26 kana wa 26 atĩ gũtirĩ mũndũ watuire itua rĩa kũrĩa gũciarwo kana mũndũ ũrĩa ũkũmũciara, nĩ itua rĩa Ngai. Ngai agĩtua itua Atũmwo 17 mweri wa 26 nĩtũngĩirio tũikie atĩ nĩ Ngai watuire itua rĩa kũrĩa mũndũ egũciarwo nĩa na kũrĩa agatũra. Ngai agĩkĩra mĩhaka. Koguo ithuĩ gwĩkora Kenya ti bahati mbaya. Ũũ nĩ bũrũri witũ tondũ nĩ mũbango wa Ngai. Koguo thirikari nĩ ya andũ na wa andũ magĩrĩirwo nĩ ya thirikari. Koguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũiguana na andũ tondũ tũtirĩ thũ cia thirikari nayo thirikari ti thũ itũ. Tũikare tũmenye ũũ nĩguo bũrũri witũ na tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twĩ naguo tiga ũyũ witũ tondũ nĩo motherland. Koguo ũguo kũrĩ na inegene rĩingĩ na maũndũ maingĩ marathiĩrĩrĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩno rĩ, ũmenye kũrĩ ona andũ maratake advantage. Kwĩna andũ genuine arĩa maraiga nĩma nĩ tũopresetwo twĩna ihoto citũ na no kũrĩ na angĩ maratikĩra advantage tondũ gwĩciria nĩ kũrĩ mũrũrũngani wĩ genuine ũngĩthiĩ gũtua nduka ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twĩ hamwe ira nĩ ndĩracereirwo tũrarĩ mahoya mwena wa Gatũndũ tũrahappen kũgerera Thika Road themu ũguo no maũndũ marĩa tũronire tũrakorire goons Lil tondũ rĩu maramwĩraga haha mũtingĩhũtũka mathaa ĩmwe ona nĩ Ngai ũratwethirie tũrahũtũka tondũ na nini ndirarũgamagia ngari ndĩrathiĩte maigarũgama niĩ ngathiĩ hũtũkĩte no ndĩronaga andũ aingĩ arĩa mararũgamaga maratuĩkaga gũborwo mũno. Koguo ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu tũngĩrora bũrũri ũyũ witũ rĩ ona kana nĩ atĩ ũũ tiguo tũngĩenda na ũguo tiguo tũngĩetha thayũ. And of course ni turarora maundu ma na njira nyingĩ mũno tondu na ni ndita mumemerekia na ndita Mukenya na he mundu reiga wa mbere if the state of bũrũri ũyũ no ikorwo hi kwĩna tondu ndĩrauga as much as kwĩna goons andũ aya matirĩ mawĩra andũ aya nĩ opportunity monete tondu reke ngwĩre mbeũ njĩthĩ the one thing we have ke njuge wi tondu ndĩrĩro ndĩgĩta rĩo hau ha mbeũ njĩthĩ ndikiumĩte but rĩrĩa andũ mena energy mena hinya no matirĩ na kũndũ gwa gũtwara na nĩ kiu nĩ gĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene so still at the same time nĩ kĩndũ na nĩnjũĩ tũkũingĩra kĩra expose the situation ya bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ĩhana kwĩna mũkayo wa mawĩra kwĩna hena thĩna tondũ hatingĩuga hatirĩ na thĩna henaguo tondũ rĩrĩa andũ mathomire twĩ thukuru tweragwo education is the key. Andũ magĩthoma aciari makĩyuma makĩnyamaria nĩgetha mwana athome. Mwana ũcio arĩkia gũthoma rĩ gũtirĩ mawĩra na gũtirĩ direction na gũtirĩ mwĩhoko mwana ũcio araheo. Na hiyo na to mawĩra maikare even the way the situation is atĩ ya gwĩthegea gwĩka kaũndũ nĩ kũritũ mũno. Nĩ kũritũ kuo tondũ rĩu ndĩrĩiguire ngino na angĩ makĩaria na nĩ ũhoro wa ma. Harĩa weciria atĩ rĩu no ũgĩke kaũndũ gaku wĩna ngiri 5 ũkanjĩrĩria kawĩra gaku ga gũthondeka ndwara ũkanjĩrĩria kaũndũ gaku ga kwendia meroni kanjũ matingĩkũreka ũhĩtĩtwo na mĩena yothe na nĩ tũbeca tũrĩa tũtarĩ kuo na ũrageria tu o gwetha ũndũ wa gwĩka nĩgetha ndũgakĩũrage ũgacoka ũgakora rĩu wageria nakuo nĩ kũritũ na ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩo mũthĩ tũroka kwaria ũhoro wa gwĩcokera ũhoro wa kwĩĩta ndundu ũhoro wa kwĩĩta kamũcemanio. And I think as a nation twĩna gĩbarũa kĩnene mũno gĩa kwĩĩta mũcemanio. Ĩni okorwo nĩ tatongoria itũ mũndũ eĩte mũcemanio nĩkĩ gĩatũmire thurwo no anyita andũ aya mandehire mbunge mandehete njĩke atĩa
tondu aikorwo ndurio watumire uthio geke bunge tiguo reka ri ni ubatie kwita mucemanio naguo o mundu ehite mucemanio nigetha tuthondeke bururi witu na tuthondeke family citu na tuthondeke economy itu na miturire itu na relations itu na Ngai ni njuri tukwaritie haja tondu of course nie mwenyewe ndi mukristiano na ama believer and tugawa wira of course bururi ni tukanite hakinya ni mawitikio mawitikio matiganite no tukiuga ri ndugora gihoro wakirugitwo ugi tondu ria Ngai ekaga na from the word go taruona ni akuheaga matirio wiyumbire kindu if I'm not wrong bururi na tunengeria mwega muthaka wina bothi andu makauma mabururi matiganite guka kuona kana ni nyamu maria twinamo you know twina riera riega ringikuria irio infrastructure ni tugeretie ati ona twararo East Africa we are Turoneka we are leading you know na ni bururi muna tugutiga Rwanda ni magenda ni Rwanda ni gabururi kanini but ni tweni oge witu wa guthondeka wiha tondu gora tari kumomora turamobo tukumo we need a lot of wisdom ni goto kwarigia haja tondu ari ona tugicokagira ri ni turemetwo hihi ni kwiyumbira kana gwithondekera kiria tunengeirio ni Ngai na moko maitu niguo kuri na aria nini mageria kwiyumbira ri makaga empowerment nona tondu tariu no ngithondeka kindu giaku na nduri na kundu gwa gugitwara ri ndungithi na mbere na guthondeka no kungikorwo kwina ku empower andu uria mareka tariu tene matuko ma tene ri twakore ni ndakoreire guka akirima kahua akirima kahua witu ni haga tondu na ndakorire guka akirima kahua ndio twaga ababa mari maga kuria gutari kahua ni mahetwo no kuma rugongo nginya kianda kahua kari kaguka na kahua kau niko gati ndaiguaga makiuga niko kamateithĩtie gwika maundu maria mekitwo tondu gukani akiri ngina nyumba ya mahiga hida na akite na kahua kariko gukani ari na broti tauni agurite na kahua kau riu ri thaici ri kahua kau ruo no ngithie ona ni kuingi ni mamunyire gakihera tondu ru karaikara kou gatire na mbia ona hindi oru makimunyaga no ni gwitikia riu mangithondeka ma empower urimi ucio ri kana ondo othe andu mareka tondu ni ndari uhoro wa gwitu tondu ndiwite aya ngiri na otikiria ti kahua menako kuri na andu angi amathai mathondekaga nyamu ta ici twikirite guku na aria angi magathondeka o kiria mathondekaga no korwo twa empower gwika maundu empowerment tuthondekerwo market I know Kenyan we can do much and we can do great tukwajia gwicokera where are we going to begin mbere nene ri nigetha tuhote kwamba gwicokera ri gwiciria tukwambia na Ngai tutingiambia anything without God because God was there before us Ngai ari kuo ithu tutanagia kuo in the beginning na niwe mandiko migaga niwe wari kuo niwe wikuo no gukorwo kuo tene na tene koguo kiambiriria gitu ni Ngai twambiririe na Ngai nwanyita twambiriria na Ngai tobe twicokaririe ta bururi ngwataniro itu na Ngai ri ihiana atia tondu mandiko migaga bururi uria muthamaki waguo etigirite Ngai ri bururi ucio ni gutherema utheremaga na ukagia thayo koguo before everything tobe tumenye ngwataniro itu na Ngai ihiana atia nona tobe tutige maundu maingi tobe tucokerere Ngai twicokere ithui nona twicokere ithui o mundu haria ehokeirwo ni Ngai tondu okorwo ni tahunjia mete mucemanio macokere tondu kuri na andu nao mari makanitha ni undu wa hunjia ni uria mayokeretwo taru jenzire riu acio no nginya mungangana nao nigetha macoke arotha ni kuri a very big part mena church wounds na ni turi horo wa church ni turi ukatwarie horo wa nguraro cia kanitha atiri handu haina thayo na kungiaga thayo tene andu moragira thayo na kiugo kingi kiugaga atiriri atiritwo ria Jehova ni nyumba njake muthiringo haria atheru ake moragira makahonokia mioyo yao koguo kwaritu hanjari andu moragira kwi Ngai nithitiguo Ngai akamahonokia na agatuika wa kumacokeria thayo no theremu uria marabatara koguo before everything umuthi tobe tutware muthingi tuge atiriri andu ni marabatara kwicokera twite mucemanio no tutigwitwo ni cifo o tutirabatara muteti uki atwite o mundu ambe eite mucemanio no nyita tondu ningiite mucemanio my wife eite mucemanio
wite mucemanio atongoria mehite mucemanio no tucire twi kindu kimwe thutha wa kwamba gwicokera na kuona ni ha tuteirire ikinya ni ha turire ni ha tutareka maundu ria magirire to taru tukoretwo tugika atiriri na ndirenda tume mwena wa siasa hanini wa bururi tukoretwo tugika mistake tondu maita maingi na matuko maingi maria twanakorwo kuo tutuaga matua na emotions ona riu tariria munithamaki witu ari kuo huru riria ari kuo twahianaga tarwe turenda go punish ati ni tureka uguo tureka tumuturithie thaici ona ndaturagwo tondu ndakiri na thina no nyita riu ri ithu turarira koguo ri twambe tweherie emotions thiini wa maundu maria me genuine we be very sober korwo twi sober turie what do you want because ona ateti yothe makoretwo mari ogikabu-ini ri othe mari kuo urigwa mundu akiuga na experience ya miaka 30 koguo miaka iyo 30 aturite thirikari-ini no koguo ona twamuhenge 50 ndari gucenjia gacenjia owe katia twagirirwo ni tukeru twi sober tweherie maundu macio na pattern ino tukoragwo nayo ati no nginya na nikio urona atiriri ni undu wa andu aya gutura nio anene ri ndungiona wira guku utari na mundu waine nake ugithi kurio baba wanyu no we wa bari miririku ndungiteithika na wina ugi ati ona riu otigana baba wanyu no wi wambaga kurio no wa gutuma mwaine nao laba watumo no ni chairman uriku ni MP uriku wa gutuma yes mandiko maraiga atiriri otugithia na mbere thiini wa Mathayo 21 kamuhari ga 28 Mathayo ndikana ni ugututhomera kethome version iri na njue version zi tofauti Mathayo 21 28 to 31 28 to 31 irauga atiriri ati riu ri mugwiciria atia hindi imwe ni kwari na hau na mundu wari na ariu eri na kiagithie kuri uria wari mukuru akimwira atiri muriu thie ukarute wira mugunda-ini wa mithabibu umuthi nake mwanake ucio agikimucokeria atiri ndiguthie no thutha-ini agicoka akigarura meciria agithie thati ikauga atiriri ningi ithe agithie kuri ucio ungi akimwira oguo nake akiuga atiri baba ninguthie no ndathire okay ni uriku wa acio eri wekire uria ithe endaga nao makimucokeria atiri ni ucio mukuru nake Jesu agikimera atiri ngumwira nama ati etia mbeca cia igoti na atumia maraya ni magatonya thamaki-ini wa Ngai mbere yanyu no anyitore hari no anyita cigo icio ciaragio ni mwathani Jesu akiheana muhano wa muthuri wari na ariu igana eri agithie kuri uria mukuru akimwira atiriri umuthi ndirenda utige uria ureka uthie ukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu nake akimwira baba ndiguthie very open akimwira ndiguthie baba no anyita ithe ndatindanire nake agithie kuri ucio wa keri akimwira nawe ndirenda uthie ukarute wira mugunda-ini wakwa wa mithabibu akimwira kwa sa kwera igatiriri akimwira atiriri nake agicokia akimwira atiriri ni nguthie muthuri no anyita ni nguthie muthuri na ndathie Jesu akiuria atiriri gatagati-ini ka ariu aya eri no wekire uria ithe endaga ona heta njokeria ona mwiroreri taniige uri wa mbere aregire niki no ni acokire agithie no uyu wangi aigire ni aguthie no ndathire riu no wakenire ithe no wekire uria ithe endaga bata ithe baba ndenda guthio mugunda ni uria waigire ndeguthie no agicokera meciria no na agicokera akiita mucemanio uyu kiuga indera baba atia ndarega guthie na baba ni arenda thie niki uguo bata we akiuga ni kuhingia wendi wa ithe akihingia wendi wa ithe agicokera agithie mugunda akiruta wira uyu werire baba oni nguthie ri na ndathie ucio ndakenirie ithe to ndekire uri igite ni agwika meaning uguo niguo muturire utarie Ngai ni ari na chance ya andu ingi muno aria mecokagira kuhitia na kugwa ni kwaho ni muranyita no kwita mucemanio na gwicokera hau ni horu uhoro uyu witu hau ni ho akuite mburi tatha ni igite ndegwika no ni acoka ecokera neka ithe akena tondu at the long last ithe endaga wira wiki atia uruto twi hamwe thiini wa muturire witu ri o haria mundu ari ni kuri matua mundu atuite kana tungitua
na matua mau makorwo ringi nimo maraturehera githina twanyita ta bururi ta family ta kanitha no nduri mucerere esirongeti no wite mucemanio na wike uria kwagirire Ngai ena chance yaku Ngai ena ihinda ringi ritu ithuothe twi hamwe Ngai ena ihinda riaku ena ihinda riakwa angikorwo twirindi kwita mucemanio na gwika uria kwagirire. But I think it takes a lot of I don't know ta no matua mangi ni maybe wekaga in public kuna hiyo kena kiburi ile gwicokera atia how no me namo waga gwicokera ri there is consequences or every decision you make it will affect your life whether positive kana negative. Koguo no nginya umenye atiriri itondu ni ndagitua itua ri riu ndonire mundu ngi akirugama haria mitambo-ini akaiga ndoka haha kuga nie riu nie tini uria wa tene ndoka ku denounce aciari akwa nie ndire wanyu aciana ciakwa cidiranga ke ona ndire brother ndire sister riu nie tini ndaigua kararia andikairitukanira kaiga kena miaka 21 na karaiga uria wa tene akua riu nie ndire mundu ndire ke ndire wa arerega aciari ake riu ni arega oguo aratuitua riu ni undu wa pressure hihi anyita tondu araiga atiri uria mura controlaga riu tiwe ni mundu mwe riu ni mundu ungi ni atuitua ria thaici na nginya na mwana igwire nginya akiuge na kana kau kena aciari ake na raiga ni ndirakagira I'm coming for ndio ria raiga nigetha karakara uguo ena marakara ni mutindike gakona ena pressure ena uria semanitie naguo no matua macio aratua na miario yo araria akioyaga video na akigagwo ho ndigatharaka ngina miaka 50 ria gakorwo icucu kana 60 ni agakorwo akiririkana ciugo ici nwanyita na riria reality icokaga riu igokega kuhitiri hindi yo niguo menyaga I made a mistake I was not supposed to do that te hamwe riu in this life we are aingĩ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na tũgatua matua kũringana na ũrĩa tũkwenda no ndoka gũkwĩra ndũrĩ mũcerere ndũkeikie rũĩ coka magomano-inĩ ma njĩra Ngai ariga nĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra nĩ tũcire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũiguithia nĩ tũkũiguana nake ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũrĩ nĩ ngũmũrekera na nĩ ngũtuĩka wa kũmatheria no nyita ũcio nĩ mũndũ ũmwe Jesũ aririe ũhoro wake agicoka akiaria ũhoro wa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Luka 15 wenda tũthome o hamwe tũkĩmenya ũrĩa Ngai arenda tondũ gatũrũ ka ũhoro rĩ ũrĩa Ngai atuĩte tũigue no tũkũigua thĩinĩ wa Luka 15 ũgĩthoma Luka nĩguo mũhari wa 11 o irauga atiriri na riri Jesũ agithie na mbere akimera atiri hindi imwe ni kwari na mundu wari na ariu eri uria wari munyinyi akiraithia atiri baba ngaira igai riakwa na akeithi akigayania ariu acio ake akigayania ariu acio ake eri indo ciake matuko manini mathirari muri ucio munini akiungania indo ciake ciothe agithie bururi wa kuraya agitangira indo ciake ciothe kuu na miturire yake ya umaramari riria arikiria kuhuthira indo ciake ciothe bururi-ini ucio ari ni kwagire na ng'aragu nene o kinya akiambiriria guthinika koguo agithie akiuria wira kwa mundu umwe wa kuu na akimutwara githaka-ini akarithagie ngurwe na riri ni undu wa kuhuta ri ni iguaga wait kuria eriria kuria makoro maria mari erireirie kuria makoro maria mari yagwo ni ngurwe icio ni undu gutire mundu wa muheaga gia kuria erireirie nake agicokera akiuga atiri baba tabacokera hau nake agika atia ni iguaga erireirie kuria makoro maria mari yagwo ni ngurwe icio ni undu gutire mundu wa muheaga gia kuria nake agicokera akiuga atiri baba babari ari arutie wira ari na aruti wira aingi nao ni mariaga makahuna na magatigia na nie guku ni gukwa ndirakwa ni ng'aragu ngukira thie kuri baba ndimwire atiri baba nihitiirie Ngai ona ngakuhitiria ndigwo ni gucoka gwitagwo muruguo nduata muruti waku umwe waku wa wira na ndokinye 23 agigiukira agikiambiria gucoka kuri ithe na riri
ario kuraya ithe akimuona akimuigwira tha agitengera akimuhimbiria na akimumumunya na akimuri ucio kimwira atiri baba ni hitiirie Ngai ona ngakuhitiria riguo ni gucoka gwitagwo muruguo no ithe agita ndungata ciake agicira atiri thie narua murehe nguo iria njega biu mumuhumbe na mumwikire gicuhi kiara na iratu maguru mucoke muthie muthinje gategwa karia kanoru biu turie na tukene ni undu mwana uyu wakwa arari mukuo na riu ni ariukite ni arorete na riu ni arorete na riu ni okite ni undu ucio ri magikiambiriria gukunguya Kitombe tuikirie tondu mathaa maitu ma guikirie ri makinyu cokiritha kainda gatakiri kuraihu turathi na mbere kwaria acigie gwicokera ririo thiete haraihu rigwa tuhititie muno rigwa taurite njira and it's normal tondu muturo we human beings no Ngai ni we ari hinya gutukira twambe tuikirie tucokererie tuthi na mbere thwa kainda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya amen tugucokereria Orerorera Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. Legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murati. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na aremi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira yes twamwire tuina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai ithe mwana na roho mutheru. Tugaicokeria guku thiini wa Kameme TV tukiaria horo wa gwicokera thiini wa tabarira ya humuka ha thiini wa Kameme TV tugithina mbere na kunyitanira nawe haria hothe uri wewe thiini wa bururi wa Kenya na wewe nja wa itoka cia Kenya onawe tugakwenda muno makiria na ni ngatho wende akuna kura mwena wa Facebook uthiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithui mundu gwitwo Ibrahim Ndungu mundu ugwitwo wa Mairi mundu gwitwo Joseph Getahi wa Pipeline we Karura Garage
Sami wa Naivasha asante na mundu gwitwo Steven Kariuki na Nelson Bugwa asante sana ni guthie na mbere na kunyitanira na ithu na turari horo wa kindu ugigwitwo gwicokera rira turaigwa tothiete muno riraigwa ta wihite riraigwa ta wikite maundu na warora we fara we ita mucemanio ukona ndiagirwo ni gukorwo ngiko but is it too late na nito thoma thini wa kindu gitwo Mathayo hare mwe 21 thoma ginya 20 from 28 na thoma hare athini wa Luka rugano toy muno rugano rwa the prodigal son wa thire agitindo ciake agicoka akinya handu kiga nie rathinde ko wathia na muzai ndo imagine uko ne jenzi matukoma maiga ndunatesekaje na muzai yako kwa mali agicokera kiuga tiriri nigucoka na ndemwire ni njihitie in fact ona kiria tukiroranira acokire enyihitie kiuga ona ndigo ona ndukanjita your son asa I don't direnda maundu ni njihitie giguru na ngehia guko ni ondirenda unjite ona ndibatie gwitwo mwana waku ni njigana arutia wira acokaga atuike ndugombo no haria ecokereire hau niho anja ya muturira wake yanjiririe tondu aigaga kwa tuika atiriri kugairwo ni agairwo na akiuma na ageitanga na akimenya bururi wa kuraya riu indo ciakwa ni ciathira na ndire na kindu kingi ndugitie thino agithia kiuria wira kwa mundu wi mucie na muthuri ni mwega ni nyendete ni ndakinya matu ni ngenda kwamba kuona kana ino ya gwicokera ni kanda njega ni ngenda kwamba kuona tondu gwicokera kugu yekire ri umenya kanda no yiga mandiko mariga yariaga makoro ma muti wa mukarafu maria mariagwo ni ngurwe nona ati ekuguo ri akiita mucemanio akiuga niri ndiguku ngiria makoro na ngurwe ngikara na ngurwe na gwa baba mucie kuria ndaimire ri ni kuri ndungata na ngombo ciandikitwo ni baba no muturire uria cikaraga na cigitwo ni baba ni mwega gukira uni ndirikara guku ingikiuma guku njoke mucie ngandikwo itongoro na kamuturire kega gukira uria ndirikara guku kuguo ni value yake ni amenyihitie ginya akeruta status ya morio age kaigaru ona ndirenda gutuika muruguo ni ndira gucoka ta ngombo and that's the thing maundu maria twikaga ri ni matumaga twinyarare no weke maundu ukona in fact ndronaga handu handikitwo tiri ni turega ginya guthie kuri Ngai kuhoya ni undu wa kuigua tatumwe they so guilty na turi handu hangi ungiteithikira tigo hau ucio riguo hiteirie nowe wina anja nowe ungikuohera no nyita riu riria waigua ni wihitie tiga kurira Ngai mucarie mucongerere mukaribie tondu nowe ungihota gukuohera na no ungihota gukuembrace na ni njue kaingi nimwe to Ngai tuhitagiria tuhitanagia ginya mundu kwa mundu haitiria muciari haitiria your partner mutumia kana muthuri haitiria your boss ugaitiria your neighbor but even before you fix kuhitania ku no aboka ho ehoro hiyo yani nigetha mwathani ambia kore kono wehetirie ambia kuhorerie akuhorerie ucoke witikire uthie uhoe muhera kwi mundu uri uhiteirie na hau ni horeke ngwe no no thina uri hau ni horu haritu adrada reke ngwe it's so easy to ando turia baru maenda ya no igua tika yuhiteirie of course na koguo ri umenye mundu ena hinya taru tungikara haha thi tucire uke urire ngoro yaku uge ng'ani uria njikite uria hikite uria njiguithitie uru tuiguithanirie mundu ucio ndaneka wega na ndabatie gugeka mundu ungi uru koguo mundu ucio uria tukuiguithaniria kwina hinya wa kuhinga muturire wa mundu ucio niguo mandiko mariga thini wa Mathayo undu uria mukaiguithaniria murire guku thi ona matuini ni ukaiguithaniria ona ginya kuhingithia even bad things as long as you are pain mundu ni akuhatite ena hinya ndureke tuthome mandiko nekwenda tuthome mandiko hiboria wiigwe okay ndeje hau akuiguithaniria ona tiau ndio thome Samueli wa keri oh really Samueli wa keri 21 imwe ngine ithathatu twanjiri tuthome hau tambo tigende mwethe Samueli wa keri Samueli wa keri murango iri na imwe 21 ngina ithatha kamuhari kemwe ngina ithathatu okay irauga atiri na riri hindi ya Daudi athamakaga ri gukigia na ng'aragu nene ni hau niho ihinda-ini ria miaka 3 tondu ucio Daudi akiuria mwathani gitumi kia undu ucio nake akimwira atiri
Saul na muciĩ wake nĩo matũmĩte ũndũ ũcio wonekane nĩ ũndũ wa kũragana na nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire Agibeoni. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Haya kaiga atĩrĩrĩ na 2 na ikĩtwo in brackets na rĩrĩ Agibeoni matiarĩ Aisiraeli marĩ matigari ma Amori na Aisiraeli nĩ mehĩtĩte kũmagitĩra. Okay. No Saul nĩ ageretie kũmanina nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũteithia andũ a Isiraeli na Juda. Koguo Daudi agĩgĩta Agibeoni akĩmoria atĩrĩ mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Ndĩrenda kũmũrĩhĩria ũru ũrĩa wekirwo nĩguo na inyuĩ mũrathime andũ a Mwathani. Nĩgetha na inyuĩ mũrathime andũ a Mwathani. Koguo na andũ acio matiarĩ a Mwathani arĩa matũmĩte Isiraeli kũgĩa ng'aragu. No. Matiarĩ ona matiarĩ ahoi ona matiarĩ na ngwatanĩro na Ngai. No Daudi aramoria atĩrĩrĩ mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Nĩgetha mwĩke atĩa? Mũrathime andũ a Ngai. Nĩmwanyita? Daudi aima mahoya-inĩ nĩguo kamũhari ka mbere kaiga akĩhoya nĩ ũrĩa ng'aragu ĩno ĩhĩte. Nĩ ũrĩa kũgĩire na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli mĩaka igana ĩtatũ wa mbere gũtikura, wa kerĩ gũtikura, wa gatatũ gũtinaira. Daudi agĩthiĩ kanitha agĩthiĩ harĩa aturagia maru akĩhoya Ngai akĩmũria Mwathani nĩkĩ kĩratũma bũrũri witũ ũgĩe na ng'aragu? Daudi airwo nĩ Mwathani tondũ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ ti wa mahoya. Thiĩ kuri Agibeoni. I like that. Please select a pulo. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ ti wake. Ti wa mahoya, ti mahoya tu. Okay, yes. Ti mahoya tu. No nĩ ahoya nĩ erwo. Nĩ ahoya erwo rĩu rĩ. Ti mahoya mekũhonia bũrũri. There has to be a physical action. A physical action because kwĩna andũ mehana mararĩra na matũire na ruo ngoro-inĩ tondũ wa andũ ao ũrĩa moragirwo na moragirwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ mbere ya ũyũ nĩguo haratuĩka akĩrĩguo Saul na akĩrĩ mũkuo. Saul na ndarĩ kuo ona ng'aragu ĩno Saul ndara-affectwo nĩyo. Whatever you will do ũndũ ũrĩa ũreka ũmenye atĩrĩrĩ ũka-affect wahota gwĩka ũndũ ũhĩtĩrie Mũgibeoni na Gibeoni matiriganagĩrwo. Agibeoni nĩ marekagĩra no matiriganagĩrwo na maga kũriganĩrwo no nginya makarĩhĩrio nĩ merĩhagĩria Agibeoni. Nĩmaranyita? Ndahoya Ngai ndũkanahĩtĩrie Mũgibeoni. Andũ aingĩ maingĩraga nginya relationship mũndũ akaingĩra makera na age. How does tondũ ndiwĩce magĩtũirie but Mũgibeoni in this day nĩ mũndũ kũrĩ andũ arĩa matarekagĩra he andũ matirĩ na hinya wa kwĩrũĩrĩra no matirekagia. Acio nĩo mekuo nginya ũmũthĩ matirĩ na ũhoti wa gũgwĩka tondũ nĩ ũwaine na thirikari wĩna mbeca wĩna hinya nĩ ũhakaga nginya cibũ we gũtirĩ mũndũ wĩ untouchable but nĩ kũrĩ andũ metagwo Agibeoni matirĩ hinya wa gũthiĩ gwĩtetera no matirekagia no makira ũguo. Ndĩrenda gũkwĩra maũndũ maku nĩ marĩkinya handũ maharagane na rĩrĩa makaharagana ona wĩhinge rĩrĩa ng'aragu ĩgoka ũteithio ndũkawona fast na nĩ ũkaririkanio kwĩna mũndũ handũ watigire wathinĩkania watigire weka ũrĩa wekire na ũgĩthiĩ tondũ warĩ na hinya. Halo ũguo nĩguo andũ aingĩ mekĩte makehĩngĩca. Mũndũ akaingĩra ngwatanĩro-inĩ yake na mũtumia agacoka tondũ wena hinya nena mbia nĩ agĩa rĩtwa kamũriganĩrwo na akamũtigania na ciana akenda gũkua kue. Mũtumia ũcio ndarĩ na hinya wa gũgũbuata. Ndĩronire akigosh. Sorry, everything is revolving around ndĩronire mũndũ akĩũria atĩ rĩrĩa mekũhota kũrũga rũgiri rũu rũrekĩrĩtwo rũrekĩrĩtwo atĩ arũme nĩ marũgĩtwo nĩ makĩmenyeire kũrũga mau. Ndwanyita ũguo nĩguo nĩ wamenyirie kũrũga we rũga biũ no nĩ ũkũrũga rĩa Mũgibeoni na ndakariganĩrwo na rĩa Mũgibeoni aremwo gũtwara gwa bida nĩ akaremwo nĩ gũtwara gwa bida tondũ na bamĩrĩ yao rĩ enaki aremwo gũtwara gwa cibũ aremwo nĩ gũtwara gwa cibũ tondũ cibũ nake athiĩ kwaria kaigacio matihutagio mwana ũcio akũre na kwe ũrĩa ũngĩ ũgathiĩ kuoya wĩcirĩtie nĩ hĩndĩ ũgũkena hĩndĩ ĩyo nĩguo mũbira ũkagarũrũkana nĩ kuma kwa Njũngũ rĩo thiĩ kwa Njũngũ merie hĩndĩ ĩyo nĩguo mũbira ũkagarũrũkana wambĩrĩrie gũthiĩ kwago atĩ nĩgetha mũtumia ũcio wakĩhikirie akĩgĩe ciana. But now you see unfortunately
nĩ tũrabatara ũigĩrĩrĩki mũnene mũno tondũ no igua tarũ Daudi tiwe wehĩtie no igua no wetirwo no werua ecoke itũrĩ tũrarĩa mahĩtia ma Saũlũ tũrarĩa mahĩtia ma Saũlũ nĩ oragire Gideoni na agĩkuĩra rĩu inyuĩ nĩ muoka ithuĩ twĩ Daudi thaa ici nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu nĩ ithuĩ tũrathamaka na Saũlũ nĩ atigire kĩorĩka na Saũlũ na ndarĩ kuona ndarĩ no Daudi nĩ akinyũkirie ikinya Daudi nĩ akinyũkirie hinya agĩthiĩ agĩcaria Gibeoni akĩmoria nĩ njũĩ ũrĩa Saũlũ amwĩkire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũthamaki na rĩu ngwenda tondũ nĩ ngwenda kũmũrĩhĩria mũnjĩre ũrĩa mũkwenda njĩke nĩgetha na inyuĩ mũrathime andũ a Ngai nĩ mũranyita kĩrathimo kĩa andũ aya gĩtiarĩ na Ngai kĩarĩ na andũ na no nginya mangĩamĩkire peace na andũ nĩgetha andũ acio mamarathime. And I can imagine that, by the way, ndwarĩ wĩra wa Daudi Rwanyita ndarĩtie na Daudi tondũ it was not his job. Nĩ ũthamaki wake nĩguo waritũhĩrwo nĩ ng'aragu no tiwe woragĩte Gibeoni no tondũ Gibeoni nĩ maregire kũrekia ũndũ ũyũ maime ngoro Daudi no nginya angĩekire ũndũ na nĩ arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ ona angĩgakinya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũria tondũ andũ aingĩ nĩ magi Gibeoni acio na matakĩrĩ Isiraeli ucio akĩrĩ mũruti wa wĩra sini mimi nilikuwa nimemwajiri tu ukona rĩu we superior ucio mũruti wa wĩra we urutaga wĩra gwaku nĩ Mũgibeoni nĩ mũranyita ucio uhinyagĩrĩria we nĩ Mũgibeoni na ucio nĩ agatũma maũndũ maku marũgame tathiĩ na mbere ũigue ũrĩa amerire nao mamũcokirie makĩmwĩra atĩa inyeka ugatĩrĩ nao magĩcokia atĩrĩ thĩna witũ na Saũlũ na mũciĩ wake ndũngĩninwo na fetha ndũngĩrĩhwo kana thahabu ndũngĩtũhe mbeca mũigana wa mbia atĩ rĩu tũhorere asa there's no money can buy the pain ĩrĩa mwatũgereirie ndũngĩrĩhwo nĩ mbia woi Ngai atũiguĩre tha ningĩ ithuĩ tũngĩenda kũraga Mũisiraeli ono ningĩ ithuĩ tũtingĩenda so they can't matirenda ku revenge tũtingĩenda kũraga Mũisiraeli ono ũmwe nake Daudi akĩũria atĩrĩ rĩu rĩ mũgwĩciria njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩkĩra atĩa eni rĩu acio rĩu nĩo mekuga nao magĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ Saũlũ akĩũraga andũ aitũ endaga gũtũnina gũtigatigare mũndũ ono ũmwe bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli koguo tũnengere ariũ mũgwanja thĩinĩ wa ariũ ake kĩrĩria thoma ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo tũkamacurie mĩtĩ igũrũ mbere ya Mwathani kũu Gibea itũũra rĩa Saũlũ mũthamaki ũrĩa wathurĩtwo nĩ Mwathani nake mũthamaki agĩcokia atĩrĩ nĩ ngũmaneana kũrĩ inyuĩ what yes oragire nake gwake no nginya gũitwo thakame nĩgetha bũrũri wa Isiraeli ũhone twĩ hamwe rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda tũnyite atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wothe mũndũ areka ũmũthĩ ũyũ twĩ haha tondũ ũmenye wa mbere maandĩko miga ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ wendete Ngai na ndwendete mũndũ ũrĩa ũrona na maitho koguo Ngai akoragwo aricembũrĩte thĩinĩ Ngai aikaraga thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩtĩria mũndũ ũcio tondũ ndarĩ hinya rĩ Ngai nĩwe mũteithia wa arĩa matarĩ hinya na mũthenya wa mĩthenya nyũmba yaku nĩ ĩkarĩha nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa gakorwo ĩkorete arĩa mekuo onokorwo wĩkuo kana ndũgakorwo wĩkuo tarĩu Daudi nĩ ataũkĩtwo tondũ hitho yake yarĩ harĩ Mwathani so imagine a situation Saũlũ aĩ kwanyu nĩ ekire ũrĩa ekire na agĩgĩkuĩra kana Saũlũ arĩ baba wanyu kana mama wanyu kana guka wanyu we nĩ woka we na Mwathani mũikarĩte ũũ ona mũtirĩ na uhusiano nĩ mũikara ng'aragu-inĩ nĩ mũrahoya mũtirahoya nĩ mũramenya kĩrĩa kĩramũrĩa mũtiramenya nĩ muorore na mũtirenda gwĩciria kwĩbũtha nĩkĩ kĩratũma Kai kana akorwo he haritũ ndagũrũ nĩgua tondũ tiga Daudi athire akĩinquire Ngai akĩmũribirĩra akĩmwĩra thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ gatũra nĩ gakundi ka tũmũndũ matigari matigarĩte thĩinĩ wa Isiraeli metagwo Gibeoni no anyita Gibeoni nĩ andũ matarĩ hinya nĩ andũ matarĩ na wĩki koguo merwo nĩ gũkua makuaga but that nao megwĩtie ihĩ mũgwanja no nginya ona nĩ metirie nini andũ nĩguo rĩraiga
Saũlũ akĩũraga andũ itũ Endaga gũtũnina te hamwe koguo ũrĩa gĩko gĩa Saũlũ rĩ gĩtingĩrĩhwo na mbeca ona gũtirĩ mũigana wa fedha. They couldn't come to a truce. No nginya thakame ĩgĩitĩkire. No nginya tondũ ũguo nĩguo matuĩte kũrĩ andũ mahiana ũguo tũhĩtagĩria thaa ici twĩ haha ũguo tũrĩ mathĩna ma andũ aingĩ nĩ andũ ona ti Ngai nĩ andũ. Ithe Daudi ndakĩhoyaga Ngai nĩakĩgene ndamũrekera tigana na ũhoro nĩ wathira no nĩ handĩkĩtwo nĩgetha ũmenye ũrĩa ũratũritia andũ. Hello coka na thutha ndĩ handũ ndĩ mũthuri njiguaga ateire mũtumia wake na ciana akĩmate na mũtumia agĩthiĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira nake akĩhikania akiumagaria ciana ng'ima ya mũtumia ndagĩthiĩ na ciana rĩu ndagĩthiĩ na akiuga ndangĩenda kuona mũtumia ũcio na ciana icio ndangĩenda gũciona. But let me ask you, mundu uri utera ciana inu ni turi ciana cia gimara nĩ igoka kũnjetha. Ndanigua statement yo handu he mundu ugire atiriri gutire ciana itethaga andu ao ũguo nĩguo rĩu rĩ ona ndiũĩ nĩ mĩaka igana ĩthirĩte rĩu ona kana kamwe matirĩ magĩa. No na mũtumia mweru na ona wathiĩ mahoya until you make it right ona ũtũre fasting as long as Mũngi Bioni ekona ũrĩa akĩrĩra kiuga ndekirwo gĩko gĩkĩ nĩgetha njonorithio ndatiganĩirio mũrigo wa ciana nĩgetha ciana itigakũre as long as you will make right na Mũngi Bioni nĩwe ũkaiga ũrĩa ũgeka aiga mũcokie nĩ kũmũcokia ũkamũcokia. Okay. Rĩu thaa ici ũguo nĩguo kũhiana andũ aingĩ thina thaa ici tikoragwo thaa ici andũ aingĩ tikoragwo na rĩu andũ aingĩ morĩire kanitha makĩragwo tumekuja kuvunja laana ya kwenu tumekuja kuvunja laana ya ukoo tuoka kuraga kĩrumi kĩa ndĩra ngarigwo atĩrĩ kaĩ kwanyu gũtarĩ mũndũ warĩ na kĩrathimo ũngĩgaya tiga kĩrumi gĩtũraga gĩbunjagwo no tondũ andũ nĩ metuire mbũra matũ matikwenda ku face reality angĩkorwo nĩ mũiyĩte mũgũnda wa andũ arĩa angĩ cokiai tiga gũtinda ũgĩũka gũtwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ ahonoku anga ndĩ eroda Mũngi Bioni akĩrĩraga eroda mũthenya waku nĩ thikũ ciaku iratarwo kĩrĩa wĩkĩte ũgacoka ũgetua atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo kana nĩ akoparatire nawe tiga wĩcokere coka na thutha kĩndũ kĩu wĩ muoyo na ũtarĩ muoyo nĩ gĩkarĩhwo nĩ thakame yaku. Watoto wako watakuja kulipia hiyo thoni ciaku. Let me tell you andu ingi otugoiga makuite mirigo we didn't have to carry na andu makanoga tondu riu urakora mukurunetie maundu maingi mekiro nacio mekire and I usually find it kenjuge very imwe ni kwaga ugi and agikorwo wi muoyo geria urunge kuria ungihota. Rimwe I find it very selfish ati mundu ni egwika uria egwika acoka sorry to say agekwithia agatatigĩra mathĩna maya. It's very selfish because why am I automatically dealing with mathĩna matarĩ makwa? Nĩ ũgũtirwo na motondo wa rĩrĩ if your fathers were ignorant Timotheo aragwa atĩrĩ nĩ Paulo atĩ ũhonokio ũyũ ũrona wĩna guo na wĩtĩkio wĩna guo rĩ wambĩtie na cũcũ wanyu ũgĩcoka ũgĩũka kwĩ mami wanyu rĩu we nawe wĩra waku no kuhurutira so ona maundu maria mega they passed on as well maundu maria mega ni uko inherit na ona moru akirigwo mandiko marega ni ngakinyiria ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu ngina rwa kana waganu na mahitia ma maithe tathoma Macaka 5 mweri wa 7 he kaundu ke hau Macaka ni Ecclesiastes Lamentation Ecclesiastes ni riku ni koherethu Macaka ni Lamentation na ku Macaka va Jeremia sigana 5 kamweri ka 7 niguo turikie tathoma kau tukinya maithe maitu ni mehirie no matiri ho riu ni ithuĩ turaherithio handu hao. Why do tigana maithe macio riu we niwe baba niwe mami wa generation yaku so you are the foundation of your generation. I found it so unfair. It's not fair. It is not fair but it is awakening call ya gũtũma atĩrĩ whatever you are living today nigetha ũtũhoere
uria udecidaga Daudi wa uria udecidaga kudeal na maundu mau let me tell you mundu ucio ni athiginaga ni athiginaga na ru nigetha udiro namo no coke olive light ni undu wa generation iria iroka na nikio ngwire nikio ndu marogaga eni let me tell you maundu mengi kia kia bandu because it's not easy it's not it is not easy ru te imagine ukienja gucokia makinya na thutha agakora imete gatundu ugethe ngau guthiaga atiriri no way obvious taru Gideon Daudi ri Saul na andu ake makuite tene muno of course na Daudi ni oka ni athamaka wega na ngaragu ni anjia guka o to ri ithuothe twikaga twambagia guthie fasting ndi na thiku mugwanja uri ungi agathie 21 wakamita Daniel fasting uri ungi agathie na sacrifice athi kuruta sacrifice kanitha nwanyita no uria ahitiirie ri ona ndari kanitha uri ohitiirie thona mwandiko matiriga ona ungikorwo wi njira-ini ugithie wi kanitha ukihotha uririkane ni muhitanditie na your brother ati wambe utige muhothi hau ucoke ndi kana utigagirwo mundu ucoke mukaiguana na your brother nigetha uke uruta igongona mbere ya Ngai tondu whatever you do ukimenyaga uri okinyangagiriria rucio ni hypocrite na Ngai ndari rumwe na hinga tuhoere tondu ni ngwenda gacoka tutira twahutia haiguru ona tutineko gutire tweka na kiwe tungikuona niguo tukirikiririe aha ngoragwo kundu gugwitwo Ndumberi na ungienda kunyona bado no unyone Facebook na Laban Prince Pastor Laban Prince na no unyone ona TikTok Prince Laban na ni ngoragwo kanitha-ini unginyenda hindi ciothe no ungore kuu no ngienda kunginyira ona thutha uyu ni ndina namba iria huthagira ikoragwo 0700 0700 706 893 niguo 0700 706 893 na beo ungiandika message ni ngumiona na beo ungihura ni nguoya na beo ukienda gu support wira wa Ngai no nguona na Ngai witu ni agukurathima niguo asante sana Amen. na wacoka kura Ndumberi tugeithanirie ni county itu ku Kiambu county nyendete muno makiria ni njui no twigia na kanya kangi tondu as much as life is spiritual na majia gwetha niguo he maundu twabatara gwika physical action oh yes ni hari no maundu mothe ri life is spiritual but nigetha spiritually ikinyarire ri no nginya act physically okorwo ni kuhoya you pray physically and you Ngai akaanza spiritually whatever you have been praying you receive physically wonderful no nyita right koguo ndungiigino niguo tuhoe mwiroreri wakwa na Ngai witu akurathime na gwike wega we uramenya ni uhititie ni wikite mundu undu watigire wa mwika undu tiga kurira undu ucio thie wike uria kwagiriire na Ngai witu ni agukurathima thie hoye muhera thie urihe thire wa mundu thie murekanire na no kuona Ngai witu ni agukurathima na gugwika wega Ngai akurathime reke tuhoye mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki mwega na mutugi Ngai waria mari muoyo tugucokeria ngatho na tugutie muno ni tondu Ngai witu wi Ngai wama gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ukirita waku ithe witu muthamaki niwe wari kuo niwe wikuo na niwe gutura mindi na mindi mahinda maya ndahoya guoko gwaku gwitha Ngai witu muthamaki gukinyirire ari othe matuthikiriria o hamwe na bururi u witu mwathani Ngai witu kiria gituninite na kianani na andu ingi ni undu wa igo kana mwitio mwathani Ngai witu na kwaga kunyiha ithue mwathani tondu watwaririo muthi ni turabatara kunyiha na gwicokera na nigetha to make thayo na andu othe Jehova ndahoya ngiroto he ngoro ya gwathika kuigua tondu yo ni ndumiriri yaku nigetha atongori tu mwathani mecokere macoke na thutha na nigetha Ngai aria mamaikitie mbere mwathani maiguithanie nao na nigetha bururi witu hone atongoria aria maikarire utongoria nao aria mari mbere yao ringi angi ni mamahitiirie na makimeka maundu matari mega Ngai witu nao magit happen gukorwo ni ta Gibeoni riu muthi twahoya teithia o mundu uguo wateithirie Daudi mwathani Ngai witu gwicokera naguo bururi witu wahona
ngumo na rugoci na gĩtĩo nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twahona twetĩkia. Amen. Ngatho mũno makĩria na mwathani aratũrathime na athime bũrũri witũ na tũgĩe na ũgĩ wa gũtaũkwo atĩ hena kaũndũ tũngĩka na hena ikinya tũngĩkinyũkia. Mwĩrĩ wa Kameme TV reke tũgĩkinye ikereka rĩhu no itanagĩtiriha ngũmenyithia atĩ maguta ma Sour Milk Jelly nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega na magũkama nĩ mega ma moko na nĩ 100% natural na Sour Milk Jelly makoragwo me soft magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega o atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Na maguta ma Sour Jelly nĩ monekaga na gĩthimi kĩa 200 ml, 90 ml kana 50 ml. Na horo mwega nĩ atĩ we mũikari wa Gĩthũngũri na wiki ĩno Sour Milk nĩ anyitanĩra na arĩmi othe arĩa magĩaga ng'ombe ciao cia iria kũrĩa maigaga ng'ombe ciao cia iria kũrĩa Gĩthũngũri. Koguo ũmĩria wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta maya ma Sour Milk Jelly na mokĩte gũkũguna we mũrĩmi na gũkũguna ũrĩmi waku wa ng'ombe ciaku cia iria. Tugakiuga Sour Milk Jelly because smoother milking starts with a gentle touch. Tukorwo tũkinyũkie thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ gũkorwo tũgĩthongia mĩrĩ itũ mũthenya wa Thursday gwĩraga to kuga tugaga haha ni kufanya na kutenda tugatigira atĩ mĩrĩ itũ nĩ yatuĩka flexible nĩ twahota gũkorwo tũgĩthonga twahota gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ we are strong nĩgetha ngoro citũ ikorwo isawa tũhote kwambata stairs tũhote gũtũrũhana twana twitũ na mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Koguo ikereka rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũkorwo tũgĩkĩka mazoezi ndũkae gũthiĩ haraya twacokere thakainda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima.